Akenya nĩ arakaru, tũkoretwo tũkiuga ũguo. Ona Rigathĩ atarĩtie rĩ, Akenya nĩ mararĩtie, na ti Akenya othe, Agĩkũyũ-inĩ. Gĩkũyũ nĩ kĩrakaru, no gũtirĩ mũndũ ũramenya kĩrakarĩte nĩ kĩĩ. Nĩ Rigathĩ kũ impeachwo. Ah, ah. Ah, ah. Nĩ mbeca kwaga. Kĩarĩ kĩrakaru ona mbere ĩyo atarĩ araimpeachwo. Ĩĩ, nĩ kũ- nĩ kũ- Na tũkoretwo haha ithitho tondũ ti hĩndĩ rĩambĩrĩria tũkiuga Gĩkũyũ nĩ arakaru, na ti Gĩkũyũ tu, Akenya nĩ arakaru, marabatara kĩbiriti kĩgũithio ũguo kamũtĩ kĩraigwo gĩakane. Ĩndĩ mũgambo wa Rigathi hau nĩ arorire, na nĩ wega kũmwĩraga o ta ũrĩa twĩrĩgĩte kũmwĩra gũthiĩ akiugaga gĩkĩ nĩ gĩtungati gĩakwa, gĩkĩ nĩkĩo mũgathura, tũkĩmwĩra na nĩ araiguire. Ona rĩu nĩ tũkũmwĩra nĩ aragũire kĩgeranio. Ndũngĩra andũ atĩ matigathiĩ gũthikĩrĩria nyĩmbo cia aini, na aini rĩ mathũkũmaga na njĩra ĩyo, na nderĩgĩte kũmeta amahe kanyamũ makaga gũthiĩ. Nĩwanyita? Na aini ũguo nĩguo marĩaga. Rĩu ningĩ rĩ, bũrũri ũyũ witũ rĩ, ĩ nĩ ona mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ na itĩo nyingĩ tondũ nĩ mũrata wakwa rĩ, arambĩrĩirie kĩama na kwĩna ciama ingĩ nyingĩ, kwĩna mbas, kwĩna DP, kwĩna PNP na Ĩkĩra kĩa ũrĩa kĩa mũndũ wa Laikipia. TSP kĩa Mwangi wa Kĩũnjũri na Usawa Party, nake arambia tondũ ena wĩa Wĩyathi. Akenya twĩna wĩyathi wa mũndũ ũrĩa ũkwenda kũrũmĩrĩra na ũrĩa ũkwenda gũthura. Tarĩu niĩ njugaga haha atĩrĩrĩ, Akenya mũrakarĩtio nĩ thirikari, no niĩ nyitaga mbaru kĩama gĩtagwo Agip. Any Any government government in in power. Tũtongoragio nĩ Faris. Wa kũrĩa Naivasha. Naivasha. Yes. Former mayor. Ĩ rĩu thirikari ĩrĩ kuo rĩ, ndũngĩka no ũmĩnyitire mbaru tondũ nĩyo ĩkuo. Wawerũ ndĩna kĩũria ndĩrenda gũkũria. Ceceni hakuhĩ nawe.